If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900. Ino ni riboti iria itumite ya Kenya kurara kuma kiuga githomo kia guthinikana agikorwo thirikari ni igutacukia ikinya ria kwaga kuriha marihi ma thukuru. Githomo gigucoka hari kiambiriria hari aciari makinyithagia ciana class 8 makeherera ciana cikaga guthi secondary ciagithi secondary tukukwihakwa kuruta mbia icio ciothe ku na nginya secondary bado no muratwehereria nginya nacio mbia iria ciateithagia ciana. No riri to no mahote ona CDF ino mamitware thukuru irugamagirire kila mwana no tukene muno. Eheretie mbeca cia githomo ri ni kuonania matire marenda kuhotomia githomo thiini wa bururi witu na githomo ni backbone ya bururi o wothe tondu ria ciana citu cia bururi witu cia thoma ni iria hotaga guthie nja gucaria mawira na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makiregana na ikinya riri kuria maugite ni njira ya gutura kioneki kia mutongoria wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki mbirira-ini ndeto iria mategwitikira kuona ikihanika. Tariu turi na andu aigi mbeu njithi aigi muno mena degrees agi mena certificates no matire mawira ucoke wongerere angi ningi matari athomu wongereria nacio matari na wira ucio ni mwaki utangihoreka. Ici gitingia giki kirokire kia 5,344 iriumaga ku tondu uhoro wa 22,244 ndwari uhoro wa guthukio ni uhoro wokite thutha wa guthuthurio. Turenda riu kuheo circular kana thirikari yandike marua makugaga atiri mbeca iroka cukuru ni ciringi 13,900 no ti ciringi 22,444 niguo cukuru cigika budgeting kana cigika mathabu ma mwaka cika budgetaga na mbeca iria cieho. Tire mwana wadana wa mugongo koguo no twende kuga ati thirikari ni ikirire uria gwekirwo ni mutigaire Mwai wa Kibaki ciana ni iheo ni ithomithio mwana wa mutheni athometa wa gitonga tondu guti mwana wadana wa mugongo. Ihinda-ini o riu arutani a thukuru imwe makiuga maya kuhinga thukuru mbere ya thikũ iria citanyitwo kuona riu mihuko yao ihuire mahoro maria matangimetikiria gutwarithia githomo na mbere. Like we are closing schools early this term simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money the way it is wanted and the education will continue. Koguo turi amaku muno ni kuona ati nginya ni marongerera grade 10 na ona wa mbere grade 9 ndirahotekeka kuoneka uthio wayo na mbere na matire maragia na mibango miega. Gukiri guo ruhonge rutari rwa githirikari rwa Tunza Mtoto Coalition rukiendekira ministry ya kigina kuria maugite ni mathiete igoti-ini makiendekithia wa mbere kigina gia githomo gicokio ciringi 22,000 na ciringi 244 o murutwo. Ministry ya githomo kugitira githomo gitare marihi bunge itaririo ni ministry ici kuria kigina kiri na uria kihuthikite. Wakana ahuraniri a ihoto cia muingi kuingirira na kumenya kiria kiraria kingi. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Martin Munene.